Arĩa marakorwo magĩka kĩgeranio na ũmũthĩ nĩ wakũhutio kaũndũ nĩ ũndũ wa arutwo arĩa matakĩrĩkĩtie igeranio mũno makĩria a secondary, tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya Rũcinĩ Rwega. Karibu sana Ndĩndĩ thĩinĩ wa Njata TV. Thengiũ mũno, na ndirĩ ndakũria kana rĩtwa rĩu nĩ rĩa Gĩkũyũ, rĩtwa Ndĩndĩ ndirĩ ndarĩigua kũndũ kũngĩ. Rĩtwa rĩu nĩ rĩa Gĩkũyũ. In fact rĩandĩkagwo ND na A ĩrĩa ya Gĩkũyũ. No rĩu computer ndĩngĩandĩka A ya Gĩkũyũ. Rĩu andũ aingĩ marĩtaga Ndindi. No nĩ Ndĩndĩ. Okay, karibu sana thĩinĩ wa Asante. Njata TV. Na nĩ njũĩ nĩ mwarĩ gũkũ kiumia gĩthiru na Rafael na mũkĩhutĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ Gĩthomo. Gĩthomo. To ũkĩgeithanie nĩgetha twambĩrĩrie. Ah, nĩ ngwenda kũgeithia eroreri othe a Njata TV na ndĩmwĩre karibuni sana rũcinĩ rũrũ tũkĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na hau baadaye nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa biacara. Thengiũ mũno. Asanteni sana. Ĩĩ, twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũteti. Kũronekana ũteti ta ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũkĩgũmĩra bũrũri ũyũ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kũra kwa mbeca, na ngathĩti cierĩ, ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Star, ndĩrona ihutĩrĩirie mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ Deputy President kũgucania na mũndũ ũgwĩtwo minister wa tene Anne Waigũrũ, na tuonete mũmbunge wĩtagwo Njoroge Ben, senator wĩtagwo Njoroge Ben akauga mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ akorirwo akĩrĩo no wabici ya Deputy President. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ngucanio ya DP na mũndũ ũgwĩtwo Anne? Ũhoro ũyũ wĩna ango nyingĩ, ĩna ango ya gĩsiasa na ĩna ango rĩu ya corruption. Ango ya corruption, kũringana na maũndũ marĩa andũ meyoneire TV-inĩ, nĩ marona mbeca nĩ ciairwo, na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũroka ũma piũ atĩ nĩ kworire mbeca. Ũhoro ũcio korwo nĩ niĩ ndĩrorio ingiuga ango ya mbeca kũra rĩ, na ũhoro wa corruption ũthiĩ na mbere na gũthuthurio o ũguo mareka ihonge cia thirikari ciĩna waraganu, nĩguo tũhote kũmenya exactly mbeca ici rĩ, tondũ nĩ rĩu nĩ kũroneka wega piũ mũndũ ũyũ hairdresser Kabura, ah, na nĩ wa kũrĩa gwitũ Kĩharũ in fact. Mũirĩtu Andũ a ũcio Kĩharũ mũrĩ acori mũno. Nĩ aroneka mũndũ ũcio nĩ gũcetwo acetirwo. Warora ũhoro ũcio wega, na angĩkorwo nĩ gũcetwo acetirwo rĩ, tondũ rĩrĩ bwana Kĩmondo, angĩkorwo hihi nĩ tũyaine ũguo tũyaine, ngamenya hihi gakari karĩa ũtwaraga, kũrĩa ũikaraga, njoke njigue Kĩmondo nĩ anyitithanio na ciringi billions kana mirioni magana rĩ, nĩ ngwanjia kuona rĩu handũ haha rĩ, Kĩmondo no akorirwo no ahutĩtie mbeca icio, no mbeca icio itiarigirie ciĩ ciake. Na ũhoro ũcio nĩguo ndĩrona wĩ madamu-inĩ ũyũ ũgwĩtwo Kabura. Kabura. Ũyũ nĩ kũhũthĩrwo nĩ mũberethi, ahũthĩrwo wĩ mũberethi wa maĩ rĩ, rĩu kĩũria kĩnene mũno, maĩ maya mathire kũ? Tondũ nĩ kũroneka rĩu we nĩ kũhũthĩrwo rĩ, mbeca ici ciathire kũ? Na nĩho rĩu tũrambia kuona rĩu andũ aingĩ makĩanjia kwĩ defend. No woya ngo ya gĩsiasa rĩ, nayo ngona rĩu ndiramenya hihi advisors ya Deputy President ũrĩa makĩmwĩrĩte ũhoro wa kumĩra na ũhoro ũcio, no niĩ korwo nĩ niwe ingĩtigĩra njaguti ciakwa cia wĩra cikorwo igĩbaitia ũhoro ũcio, tondũ rĩu gĩsiasa rĩ, Ruto igũrũ mũno. In fact gĩsiasa Ruto no okire thĩ wa Uhuru, koguo ũngĩona hihi akĩrespondera gwa igũrũ, ah, harĩ mathabu marĩa akĩ-advisetwo nĩ advisors, no korwo nĩ niĩ advisor wake ingĩmwĩra ũhoro ũcio atigĩre andũ ake, reke andũ arĩa marũe na Waigũrũ, reke acio angĩ marũe na Waigũrũ, no we ndakerehe level ya thĩ mũno kũrũa nake maũndũ-inĩ macio ma corruption. Ma corruption. Kiumia gĩthiru nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ akiuga ndarĩ ona acemania na mũndũ ũgwĩtwo Kabura, ona ndamũĩ. Nĩ ona ta kũrĩ ũndũ kũngĩthiĩ gũkorwo ndamũĩ, no ũyũ nĩwe wakoragwo akĩhũra biacara nene thĩinĩ wa NYS. O ũguo ndauga rĩ, nĩ hahũthĩire, tondũ ũngĩarorire Waigũrũ nyamũ ĩyo akĩaria mbere ya ambunge, nĩonekaga e mũndũ very confident kana ena ũmĩrĩru mũingĩ mũno akĩaria. Na in fact ona ũngĩarorire analysis ũrĩa andũ mambirie kũrora ũhoro ũcio thutha wa maũndũ macio ma gũcemania na wambunge, andũ aingĩ monaga tarĩ we wahota, yani korwo yarĩ debate kana contest, korwo yarĩ haro yarĩ ho, onekaga nĩwe woka igũrũ. Koguo hihi ũmĩrĩru ũcio wake no ũkorwo ũkiuga no ũkorwo ndarĩ amuona, tondũ anameraga atĩrĩrĩ, Safaricom na Airtel nĩ maigaga maũndũ mao mĩaka mĩingĩ. Ũngĩenda kũmenya waririe nao mwaka wa wagũra raini yaku ya thimũ oro ũguo, magũthiĩ maũndũ-inĩ mao ma database na mahote kũmenya waririe nao. Akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndanamuona rĩ, mũtithiĩ gwa Safaricom nayo matikĩndiritaga, gũtirĩ ũhoro wa kweheria kana wa gũtharia, mũthiĩ mũrore kana Angĩkorwo arĩ mũrata wakwa, mũtingĩaga ona rita rĩmwe twanaranĩria nake na thimũ. Koguo hihi no akorwo akĩaria ma, maybe, tondũ rĩu gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩmenya ngoro cia andũ. Na mwena ũrĩa ũngĩ, no gũkorwo hihi Kabura arĩ raini ya mwena ũngĩ, ndarĩ raini ya ũ ya ya Waiguru. Mũndũ wĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, Waiguru nĩ akorirwo akiuga Kabura nĩ puppet, na kwĩna puppeteer, andũ arĩa makoragwo magĩthakia puppet kũnyita tũrigi, akainia kĩongo na kũrĩa kũngĩ. Puppeteer aya nĩ a hihi? Rĩu hau nĩho hena ũhoro ũrĩa mũritũ mũno, tondũ rĩu ũrĩa maũndũ maya meigĩte ma NYS, nĩ kũroneka kwarĩ na kampu igĩrĩ kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ meigĩte. Kampu icio igĩrĩ rĩu kũmenya nũ wathakagĩra mwena ũrĩkũ na nũ wathakagĩra mwena ũyũ ũngĩ, rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũtigĩirwo andũ aya marathuthuria, na nĩ njũĩ nĩ magũka na ũhoro ũcio. No ũndũ ũrĩa ũtarĩ na nganja ona hanini nĩ atĩ Kabura arĩ puppet, arĩ mũndũ wa kũhũthĩragwo nĩ andũ me thutha wake. No rĩu andũ acio me thutha wake kũmamenya nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno, tondũ nake nĩ aroneka ndarenda kuga. Haha hena ciringi birioni ĩmwe turuma cigana ũna iria rĩngĩ ciakorirwo ikĩũra harĩ rũhonge rwa NYS. Kũringana nawe, ũrona Kabura tarigirie na cigana? Tondũ iria nyingĩ nĩ ironeka harĩ mbia ici, iria nyingĩ citiathire na Kabura, ona gũtuĩka nĩwe ũrathitangĩrwo ciothe. Niĩ kwa mawoni Na kambuni 20 to ũkona ti ciake kambuni ici, we no kũhingũrĩrwo ahingũragĩrwo kambuni na rĩtwa rĩake. Nĩ kũhũthĩire, tondũ kũhingũra kambuni rĩ, ti ũndũ ũkĩrĩ mũnene. No niĩ kwa angĩkorwo nĩ kĩndũ birioni 1 ciorire, ndigwĩciria Kabura nĩ arigirie nona na mirioni 100, kũringana na mawoni makwa, tondũ ũrĩa kaingĩ gũthiaga maũndũ-inĩ ta maya rĩ, wĩ ũrahũthĩrwo wa mbere ũkoragwo ndũrĩ mũndũ wĩna mbeca. Koguo mũndũ ũtarĩ na mbeca rĩ, ona ciringi mirioni 1 nĩ mbeca nyingĩ mũno harĩ we. Ona hihi mũndũ ta ũcio mũngĩka nake ũndũ ũrarehe ciringi mirioni 100, ũkĩmũhe mirioni 2, nĩ agũkorwo akĩona nĩ mbeca nyingĩ. Koguo angĩkorwo nĩ billions, no ũkorwo we ona ndonire mbeca ona angĩgũrĩra kanyũmba gũkũ Nairobi. Tũgĩthiĩ na mbere, kwĩna ndereba ũrehete ndeto nyingĩ mũno. Wa mirioni 60. Kũrerĩkana nĩ akorirwo akĩheo rũni rwa mirioni 60. Mũcara wake nĩ 7500, kĩndũ ta kĩu ũguo, 7,000 na ciringi 500. Na rĩu gũkerĩkana nĩ millionaire. Hihi ndereba nake, ndiũĩ kana nĩ ũbuatĩte ũhoro wake, ũkona ũrĩa ũhoro wake ũkoretwo ũgĩthiĩ, na arĩhirwo mbia icio na akĩrĩha na mweri ũmwe? Ũhoro ũcio nĩ ũrarigithia mũno, tondũ ti mũndũ ona abuatĩte ũhoro wake, ona ndingĩkwĩra rĩtwa rĩake, no kũringana na mbeca iria iratuĩka involved, na nĩkĩo nĩ ũrona andũ aingĩ Kenyans matuĩkĩte andũ mena marakara mũno, tondũ mũndũ areyũria atĩrĩrĩ, niĩ ndaigire hihi kahandĩwea gakwa kũrĩa Naikuru, kana ngĩiga biacara yakwa ya cereals kũrĩa Lamu, kana ngĩiga biacara yakwa ya gũprintagĩra andũ gũkũ Kirinyaga Road, Nairobi, ndirĩ ndehutiria hihi mirioni yakwa kuma ndambia wĩra ũcio, na njũkĩraga o tene. Rĩu andũ aya makeyũria atĩrĩrĩ, andũ aya marathaka na mirioni ici nyingĩ ũguo tarĩ o ithako rĩ, ũhoro ũcio no mwega kweri? Nĩkĩo ũrona hihi andũ aingĩ marakarĩtio mũno nĩ ũhoro ũcio. No mirioni 60 nĩ mbeca nyingĩ, mũndũ gũkombithania ũguo ti mbeca nyingĩ. Kũrerĩkana ndereba ũyũ ena ngari cia goro mũno iria arakorwo agĩkomborithia, na no athiaga na mbere na kũruta wĩra wa ndereba. Ũguo ndaricainire? Ndaricainire, no nĩ araheo mũcara nuthu hĩndĩ ĩno ũhoro ũyũ ũrathiĩ na mbere. Ũguo nĩ kuga nĩ akĩendete wĩra wake hihi. Hena ũhoro ũyũ wĩgiĩ President Uhuru Kenyatta, nĩwe warĩ kana mũndũ gwĩtwo Minister Anne Waigũrũ arĩ mwena wa President, na rĩu Anne Waigũrũ arauga mũndũ ũrĩa watũmire abutwo nĩ Deputy President William Ruto. Ũndũ ũyũ no ũthingithie kĩama kĩa Jubilee na rĩngĩ gũkorwo rĩu matekwĩhokana ona hanini? Ũrĩa ingĩkwĩra, nĩ hinya mũno ũhoro ũyũ ũhotomie kĩama kĩa Jubilee, tondũ ũrĩa kuonekete rĩ, President na deputy nĩ maiguanĩte, na rĩu mahana ũguo, andũ aya me thĩ wao, ona mũngĩrũa na gũkũ thĩ, nĩ hinya mũno mũkorwo mũkĩinainia harĩa igũrũ. Koguo niĩ kwa mawoni makwa ndirona ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩna ũkĩhotomia muungano ũyũ wa Jubilee. Okay. Thengiũ mũno. Tũtanauma ũhoro-inĩ ũcio, Deputy President nĩ arakorirwo akiuga Waigũrũ no gũkatwalk arakatwalk na ũkorwo akĩaria gĩthũngũ kĩingĩ na ndaratarĩria kũrĩa mbeca ciorire. Kũringana na woni waku ta Ndĩndĩ Nyoro, Waigũrũ nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, nĩ ũrona ta harĩ handũ hihi Aiye gũkorwo nĩ ungumanirie thĩinĩ wa ministry yake. Reke njuge kwa wa mbere mũno ũhoro ũcio rĩ, nĩ ndĩramenya andũ arĩa marahũranĩra na Waigũrũ gĩtĩ kĩu nĩ marakena mũno, tondũ rĩu Central Kenya kũrĩa tumĩte, Mount Kenya region, kũu nĩ ũhoro nĩ Jubilee kũu ũrĩa kũhana. In fact, nomination yathira, gĩthurano nĩ gĩathira kũndũ kũingĩ Mount Kenya region, na rĩu andũ acio marahũranĩra na Waigũrũ gĩturwa nĩ njũĩ monete akĩrumio na njĩra ĩyo nĩ mũndũ ũrĩ igũrũ wake. Ũhoro ũcio nĩ marona wagĩrĩire mũno harĩ o. No rĩu ũhoro wa ũici wa mbeca ici cia NYS, kwaria ũhoro wa ma, nĩ hinya mũno mũndũ rĩu akorwo akĩmenya ũma wa ũhoro ũcio, tondũ ũrĩa okire agĩtetera Waigũrũ eteteire, ona werorera ũkona nĩ ta araria ma, no ningĩ hoka mũndũ ũngĩ ningĩ akonania mbica ĩngĩ. Koguo ũhoro ũyũ tiga tũũhei mahinda maiganu ũthuthurio na njĩra njega na waraganu, nĩ hinya mũno mũndũ angĩhota kuga kana Waigũrũ nĩ oire. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, andũ arĩa me thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, ũrĩa ũngĩnyita atĩ nĩwe ũyũ, matirĩ maraumĩra, na nĩ maroneka acio nĩ akũhũthĩrwo. Yani arĩa ũngĩnyita aya business people, aya ahũri a biacara, arĩa ũngĩnyita uge nĩo morire na mbeca citũ, arĩa mbeca irakĩoneka ciarĩhirwo harĩo, acio rĩu kwarorwo wega andũ acio mbeca itiarĩ ciao. Rĩu kũmenya matwaraga kũ, hau niho hena thĩna ũrĩa mũnene mũno. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ NYS. Kwĩna ũhoro ũngĩ wĩyumĩrĩtie, ũhoro mũhiũ mũno, na no nyende onaguo tũkorwo tũkĩũhutĩrĩria, wĩ ngathĩti-inĩ ya The Star, karatathi ga kana na ga gatano, gũkĩrĩkana kĩama kĩa ODM, UDF, Wiper nĩ magũkorwo makĩnyitana na ANC na makorwo magĩthondeka kĩama kĩretwo NASA, kana National Alliance, kĩndũ ta kĩu ũguo. No gũkonekana bado kĩama gĩkĩ, kũringana na kura ya mawoni ya ngathĩti ya The Star, gĩtingĩkorwo gĩkĩruta kĩama kĩa Jubilee. NASA nĩ ũkuona ta njegega gũkĩra CORD? Reke njuge ũhoro wa opposition rĩ, NASA nĩ nena nene gwĩ CORD, no mahĩtia marĩa manene me NASA ĩyo kana kĩama kĩu muungano, tondũ marageria gwĩka rĩrĩ ũrĩa NARC yekire 2002, atĩ andũ othe me mwena wa mũng'ethanĩro manyitane marute thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ. No wakĩrora andũ aya rĩ, hena ũndũ ũmwe mũritũ mũno thĩinĩ wao. He mũndũ wĩtagwo Kalonzo na he mũndũ wĩgwĩtwo Mudavadi. Acio nĩ maroneka matiraiguana, tondũ Kalonzo arona Mudavadi oka aroya kĩrĩa gĩ gĩake thĩinĩ wa muungano ũyũ, na nĩkĩo ũraigua akĩmũhũra na njĩra nene ũguo. Na ningĩ muungano ũyũ, kĩndũ kĩrĩa gĩkũma unite kana kĩmaige hamwe nĩ itĩ. Itĩ iria mũndũ agũkorwo akĩneo. Makũgayana itĩ atĩa? Na makĩgayana itĩ rĩ, gũgũkora rĩu o ũrĩa mareyongerera andũ kũingĩra NASA, noguo itĩ nacio irathiĩ ikunderete cia kũgayanwo. Rĩu ũkũcoka wone makũnyitana, manyitana magĩthiĩ mĩeri 2, mambie rĩu mũndũ ningĩ kũra njĩra ciake. Na hena mũndũ ũgwĩtwo Joho. Joho nake nĩ arakorirwo akĩingĩrio thĩinĩ wa NASA. Marauga nĩ magũthondeka position ya prime minister, deputy prime minister rĩ, nĩgetha gũkorwo gĩkĩnyita andũ aya othe. No gũkonekana mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo, kana kũringana na kura ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ ngathĩti ya The Star, ũngĩkorwo agĩtongoria arĩ ta president, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga angĩrũgama ta president, Kalonzo Musyoka mũnini wake, na mangĩkorwo makĩhota. No mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi angĩrũgama ta president, akorwo akĩnyitwo guoko rĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, angĩkorwo akĩgwatĩrwo 3% ya kura. Mũndũ ũgwĩtwo Joho na andũ aya angĩ na ũhoro ũcio wa gũthondeka prime minister na deputy prime minister, nĩ ũndũ ũngĩhotekeka kweli? Kũhotekeka nĩ ũhotekeke. Kĩndũ kĩmwe ingĩkwĩra ũhoro wa Kenya, bwana Kimondo, Kenya nothing is impossible, especially harĩa haragayanwo itĩ na mbeca. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtangĩhotekeka. Na in fact, ũngĩrora wega maũndũ ma Kenya marĩa mathiaga na mbere, yani maũndũ marĩa mokaga makarehe change nene, ti ũndũ ũkoragwo ũbangĩirwo. Ta rĩu tũtingĩagĩire katiba tiga kwagĩire na ũhoro wa post election violence. Ta rĩu tũtingĩagĩire ũhoro wa prime minister tiga kwagĩire ũhoro wa post election violence. Ta rĩu ona ũhoro wa ona Jubilee, URP na TNA kũnyitana, yani mathabu marĩ kũingĩrana, gũtirĩ ũndũ impossible. Na koguo ũhoro wa gũcreate itĩ ici rĩ, nĩ ũhoro ũgũka ũhoro wa gũcenjia katiba. Na in fact, kwa appoint prime minister gũtirabatara tũcenjie gatiba, tondũ ũguo bũrũri witũ ũhana thaa ici. Ona Uhuru ena power ya ku appoint prime minister angĩigua no abatare e rungu rwake. Koguo ũhoro wa kũhotekeka no ũhotekeke. Ũhoro ũrĩa mũritũ mũno nĩ political side of it, kana gĩsiasa, tondũ gĩsiasa nĩ rĩrĩ andũ gũka hamwe na rĩu gĩkenya ũrĩa maũndũ mathiaga, nĩ ũrarehe kabira ĩrĩkũ na nĩ ũrarehe kabira ĩrĩkũ. Kabira ici ciaigĩrĩrwo metha igũrũ rĩ, ũgayano wa itĩ nĩ ũgũthiĩ na gĩkĩ, no nĩ ũgũthiĩ na gĩkĩ. Hau nĩho mũngano ũyũ ũkarehera thĩna. Ũkarehera thĩna. Haha hena NASA na hena Jubilee, na nĩ hakĩrĩ na kĩama kĩngĩ gĩgũkorwo gĩkĩyumĩria. Kũringana na woni waku, NASA versus Jubilee, nĩa mangĩkorwo magĩtobora mwaka wa 2017, ũkĩrora ũrĩa Jubilee ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna ma ungumania? Reke njuge atĩrĩrĩ, mwaka wa 2013 Uhuru nĩ acindire na 50 plus 1%. 50 plus 1% rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩ wiki mena Ruto nĩ mahotire kuoya nuthu, mwathani nuthu ya kura iria ciarĩ kuo. Rĩu nĩ kuga atĩa? Ti kuga tu mena CORD pekee, nĩ kuga Uhuru ĩ mwena ũyũ, CORD ĩ mwena ũyũ hĩndĩ ĩyo, no CORD wĩkĩre Mudavadi, Kiyiapi, Peter Kenneth, Martha Karua me mwena ũcio marĩ othe. Uhuru nĩ amahotire. Koguo nĩ kuga atĩa? Angĩkorwo gũtirĩ biga nene yauma mwena wa Jubilee yacoka mwena wa CORD, tuge korwo Mudavadi arĩ Jubilee aume athiĩ CORD, nĩ agĩthiĩ na kura ciake hau, no uge 50 plus 1 nĩ ahotomire. Nĩ anyiha, okay. Nĩ anyihanyiha. No rĩu ũrĩa maũndũ mahana, ona andũ arĩa angĩ othe mavaĩte mwena wa mũng'ethanĩro na Uhuru e mwena ũyũ mangĩnyitana marĩ othe, bado Uhuru ena 50 plus 1. No ũhoro ũyũ wa corruption, kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra rĩ, Kenya tũikagia kura citũ na njĩra ngũrani mũno, ngũrani mũno. Andũ mahota gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ithuragwo kũringana na wĩra ũrĩa iraruta, kũringana nĩ arĩa ĩkũmataraia. No ũngĩrora voting pattern ya Kenya, andũ matithuranaga kũringana nũ ũtaraiyaga, na matithuranaga kũringana nũ ũrarutire wĩra kana nũ mwega. Kana nũ mwega. Number one yũkaga kabira. Mũndũ witũ. Mũndũ witũ ĩyo, ona andũ mangĩaria maiye atĩa, mũico mũico harĩa baroti Harĩ wiki ya mũndũ mũico witũ. Ya gĩthurano, mũndũ ũraugaga nga kũhana, ũngĩ ũraugaga gũtariĩ, othe macokaga harĩa kabira-inĩ. Koguo njĩra ya gũcinda, mũndũ aroraga nĩ kabira cigana ingĩhota kũnyitithania. Hau nĩho mũndũ aroraga. Tũthiĩ kana tũrĩkĩrĩrie na ũhoro wauma ngathĩti-inĩ ya The Star, ũhoro kũrerĩkana nĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa mangĩkorwo magĩcagũrwo kaunti ya Nairobi. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Evans Kidero, gĩthurano kĩngĩkwo ta ũmũthĩ, angĩkorwo agĩcinda na gĩcunjĩ kĩa 25%. Acokwo thutha nĩ Sonko na mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth. Nĩona poll ĩyo terĩ sawa? Reke njuge poll ĩyo nĩ ĩraria kaũndũ karathiĩ ta gakũhanana na ma, tondũ wa mbere, kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩ, Kidero arĩ CORD na kũu gũtirĩ mũndũ ũramũhũra, tondũ nĩo magĩethagĩra mũnene wao mbeca cia campaign, na nĩ aroneka ũrĩa maũndũ marathiĩ, onaguo nĩ hinya mũno heyumĩrie mũndũ nĩma akorwo na akĩoneka mwena wa CORD. Woka mwena witũ wa Jubilee, no tũrarũa. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ, kwĩna Sakaja, kũrĩ Sonko, rĩu nĩ kũrongereire Peter Kenneth, na rĩu acio angĩ metagwo others. Woka mwena wa Peter Kenneth, onake arĩ ona andũ ake. Woka gwĩ Saka, gwĩ kũrĩ Wanjirũ, acio nĩ kũrĩ kwa mawoni makwa nĩ andũ arĩa ndĩrona mena ũritũ, onake arĩ ona ũritũ wake. Haro ici ciĩ Jubilee cingĩthithiĩte ũguo rĩ, he handũ haro ikinyaga ikaremeka rĩu gũtigithanĩka, tondũ mũthiĩte haro na mũndũ bwana kĩmondo, ũkorwo na ritho nĩ akũrutire, nawe iniũrũ nĩ ũmũrutire, rĩu inyuĩ kũiguana nĩ gũkoragwo kũrĩ ũndũ mũritũ mũno. Koguo mwena wa Jubilee nĩ magĩrĩirwo matige gũtwarithia haro ici handũ haraihu, tondũ he handũ ikinyaga rĩu supporters magakorwo ũhoro ũcio nĩ ũmaingĩrĩte mũno ngoro-inĩ. Koguo nĩ magĩrĩirwo manyitane gatene tũtanakuhĩrĩria gĩthurano mũno, tũtikagĩe na ũhoro ũrĩa wokire hĩndĩ ya 2013, ũhoro wa Sebesh na Sonko makahĩtania na Waititũ, makauga matikũ campaign nake, tondũ hihi nĩ makinyĩtie marakara mao igũrũ mũno. Koguo ũhoro ũcio nĩ twagĩrĩirwo tũũrore mũno. Okay, no rĩngĩ tũngĩringithania namba icio, nĩ kũronekana Jubilee mangĩkorwo makĩruta mũndũ ũmwe. No makorwo makĩgwatĩra na makĩria ma kura gĩcunjĩ kĩa 40 mangĩkorwo makĩnyitana othe arĩa marakorwo makĩenda gĩtĩ gĩkĩ no makorwo makĩhota CORD kũringana na ngathĩti ya The Star. Tukĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti nĩgetha tũingĩre tũthiĩ break tũingĩre ũhoro wĩgiĩ biacara, kwĩna ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na kũronekana madam ta agĩthiĩte na mbere na gũtongoria. Ndiĩ kana nĩ ũkoretwo ũgĩbuatĩrĩra gĩthurano kĩu ũrĩa kĩrathiĩ na mbere, no Trump nĩ erĩga gũkorwo akiuga wona hotwo nĩ kũiywo gĩgakorwo kĩiyĩtwo. Reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngoragwo ndĩ fan mũnene mũno wa ithurano cia US na cia UK, nĩ kwĩrorera ũrĩa maũndũ mao mathiaga na mbere. Na warora biũ ũkona siasa no irio iria siasa ici cia Kenya no tacio ciĩ kũu, wakorwo nĩ irumi irĩ gũkũ ona kũu no irumi. No rĩu ũndũ ũrĩa funny, niĩ in fact ndira support Hillary, niĩ ngoragwo ngĩ support Donald Trump. Na nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga ndĩmũ support nĩ ũndũ wa rĩrĩ, thĩ ĩno harĩa ĩkinyĩte rĩ, nĩ ĩrathiĩ ĩnogetio nĩ kĩndũ gĩtagwo political correctness. Siasa ũrĩa ikoragwo igĩkwo mĩaka mĩaka nenda mĩaka nudi nĩ ikinyĩte handũ ikanogia andũ. Rĩu andũ nĩ marenda kuona president ũtarĩ mwana siasa, so to say. Dictator. Kana ũtarenda kuoneka atĩrĩrĩ araruta siasa ũrĩa ikoretwo ikĩrutwo. Na tondũ bwana Kĩmondo nĩ ngoka haha hihi mũthenya wa Wednesday tũchambie ũhoro wa, wa US, na tondũ nĩ njũĩ we wĩna mũtumia, nĩ ngwenda ngwĩre nĩ tũgakorwo tũmũhotete. Na thiĩte mũno, mũtumia thiĩte mũno. Na tũkamũhota nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũngĩrora nyamũ ĩno ĩrekirwo UK ĩtagwo Brexit, ya andũ a kũrĩa Ngeretha makĩenda kuma thĩinĩ wa EU, European Union, gũtirĩ opinion poll ona ĩmwe yonanĩtie andũ a kuga no a kuga yes nĩ magacinda. Kĩama kĩa US nakĩo rĩ, ũngĩrora wega ũrĩa trend ikoretwo igĩthiĩ, Trump mambĩrĩirie kuga nĩ acindwo oro tene, opinion poll cionanagia Hillary one mbere mũno. Rĩu as we talk ci kĩndũ 46 43. Warora state iria metaga swing votes, iria monekaga rĩu ici nĩ igathiĩ na Hillary, most of them rĩu nyingĩ ciũkĩte igoka cigoka mwena wa Trump. Na by tuge mũthenya ta wa ira hwaĩ-inĩ, I don't know ũmũthĩ kĩroko, kũringana na opinion poll iria irekwo nĩ andũ independent, Hillary nĩ aroneka e kĩndũ 268 electoral college. Kĩndũ ena kura kĩndũ 268. Warora Trump ena kĩndũ 204, na kwĩ hĩndĩ ironekaga e igũrũ wa 2 almost 350. Na ndũngĩhota gĩtĩ kĩa US, gĩtĩ kĩa US gĩthuranagwo maita merĩ, gũthurwo kura na kĩndũ kĩu gĩtagwo electoral college, nĩ andũ mathurĩtwo makarũgamĩrĩra states. Mwathurwo nĩ ta delegates, mwaikio kũrĩa thĩinĩ. President gũcinda no nginya akorwo na 270 na gũthiĩ na igũrũ, kana mĩrongo 270 gũthiĩ na igũrũ. That is, wacinda kura ĩyo tiyo mũico, nĩ harĩ andũ aya angĩ mokaga ningĩ gwĩkĩra ũhoro ũcio kinyi. Na rĩu nĩho Trump ugagĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ugaga nĩ kĩama nĩ kĩiye, augaga gũtirĩ hĩndĩ agacindwo nĩ andũ, agacinda kura gũtuĩke andũ magaikio handũ kanyũmba-inĩ makĩnyuaga cai, moke mauge aca tiwe. Hau nĩho araugaga ũhoro wa rigged. Ĩĩ. Mũndũ ngwĩciria Ndĩndĩ Nyoro, no ũkorwo gũtirĩ andũ anyu makĩrĩ Amerika, hihi ũkorwo ũrĩa ũrĩ hakuhĩ Sudan, nĩkĩo hihi ũranyita mũndũ gwĩtwo Trump mbaru, tondũ he maũndũ maingĩ mũno akoretwo akiuga matarathi wega. Wa mbere gũkorwo akĩingata andũ airũ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Wa kerĩ akauga gũtirĩ mũithĩramu ũkaingĩra Amerika. Akorwo akĩonekana hihi ta arahinyĩrĩria atumia, kuga atumia magĩrĩire gũkorwo mahana puppet, matiagĩrĩire gũkorwo makĩheo ũtongoria. Na akauga no akoha Hillary Clinton kũngĩgakinya nĩ agakorwo agĩcagũrwo. We to gũkorwo biacara ciaku ciĩ gũkũ na andũ anyu gũtirĩ ũrĩ Amerika, augĩte nĩ akũhamũrithia andũ othe airũ kuma bũrũri wa Amerika. Ũndũ maũndũ macio, mĩario yake, ko nĩ akorirwo akĩnominĩtwo na akire, ngwĩciria nĩ angĩakorwo akĩhota gĩthurano gĩkĩ. Na rĩu tondũ anominĩtirwo agĩcoka akĩambĩrĩria kwaria maũndũ moru, nĩkĩo gĩgũtũma akorwo akĩhotwo nĩ mũtumia ũyũ. Rĩu ũrĩa ingiuga hau, bwana Kĩmondo rĩ, we nĩ woneka nĩ ũingĩrĩtio propaganda-inĩ icio cia andũ a Hillary, ihana cia andũ a kodi. Tondũ wĩingĩrĩtie ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Trump gũtirĩ hĩndĩ areuga aithĩramu matirĩthiaga US. Augire atĩrĩrĩ, nĩ marĩroragwo na njĩra nena nene, na nĩguo mabũrũri maingĩ mekaga. Na he kaũndũ kamwe andũ marariganĩrwo, andũ nĩ mathiĩte Trump tondũ monaga nĩ mũndũ mwĩtĩi, nĩ mũndũ ũrauga maũndũ o ũguo, no andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ, Trump ndararũgama atuĩke president wa thĩ. Gũtirĩ mũkenya ũgathiĩ gũikia kura rũciũ. Trump ararũgama bũrũri wa US. Na nĩ ta rĩrĩ, bwana Kĩmondo, nĩ ta ũke gũkũ Kenya tuge ũrenda gũthurwo gavana wa Gĩthumo, ũrume Agĩkũyũ. Kenya waigĩrĩrwo ratiri-inĩ rĩ, ũroneka we wĩ mũndũ mũru, no kĩndũ kĩrĩa ũrauga hihi kũrĩa kwanyu, kĩndũ kĩu kĩrakũhe maarubu mũno. Trump arenda kura cia andũ white gũcikia handũ hamwe Nĩma. ikabu-inĩ, na nĩ waingĩ. Rĩu maũndũ macio arauga rĩ, nĩ andũ acio white mathikĩrĩria rĩ, arĩa hihi mawĩra mao moetwo nĩ andũ airũ, arĩa o hihi marona services ciao cia kũrĩa America maragana na andũ airũ, marora rĩ, makona ũyũ nĩwe ũraria ũndũ ũrĩa tũrenda kũigua. Mũthuri ũcio ena mahĩtia maingĩ mũno, ngwĩciria ingĩmaria haha tũngiuma haha thaa 5, tondũ ona no erĩga gũkorwo akĩingĩrĩra my uncle wĩtagwo Barack Obama, agĩkiuga akorwo agĩtigĩrĩra nĩ akinya kogalo rĩrĩa akorwo agĩcagũrwo amũingate na indo ciake ciothe. Nĩ mũthuri wĩna mahĩtia maingĩ mũno, no tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa gĩthurano kĩu kĩa bũrũri wa Amerika gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Na rĩu nĩ mambĩrĩirie gũkorwo magĩikia kura kũndũ kũmwe, ũguo gwĩkinyĩria mũthenya wa Wednesday nĩ ngagwĩta haha nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra ũhotani wa Hillary Clinton. Thengiũ. Na nĩguo ngĩ-console tondũ nĩ mũgakorwo mũrutĩte na njĩra nene, na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo ũkũrakarĩtie mũno kĩroko-inĩ kĩu. Okay, thengiũ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, na nĩ woni wake, na nawe no ũkorwo ũgĩtwĩra ũranyita ũ mbaru, kana nĩ ũranyita Ndĩndĩ mbaru mena mũthuri ũrĩa wa Mohawk. Tũgũcokereria tũkĩaria maingĩ mũno makĩria megiĩ biacara thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene, ũrĩa ũngĩhingũra biacara tũtigane na cia Amerika, na tũgũteithĩrĩrie we mwonjoria mũnini wĩ orokĩra. Twĩna Ndĩndĩ Nyoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Njata TV, na ni marĩtwa makwa nĩ Martin Kĩmondo.